It was started on. Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ igongona rĩa mũico wa mwaka thothaitĩ-inĩ ya iria ya Wakulima Dairy. Igongona rĩhumbĩtwo riri nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoreki Diocese nene ya Nyĩrĩ Anthony Muheria ũrĩa wamũkĩrĩte ũteithio kuma thothaitĩ-inĩ ĩyo. Twĩna gĩkeno mũno gũkũ kwamũkĩra ũtana ũcio wa kambuni ĩno itũ. Wa kerĩ nĩ kũmahe mtisha na kũma encourage na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta, tondũ kĩgĩna gĩkĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gwĩtĩĩra nĩ ũrĩa gĩkĩte thĩinĩ wa sector kana region ĩno itũ. Arũgamĩrĩri ayo makiuga ona gũtuĩka ũrĩmi wa iria nĩ ũkoretwo na moritũ maingĩ kumana na ng'aragu, marenda kũnyitanĩra na kanitha gũteithia mũingĩ. Tũgĩkĩona ithuĩ tũtikĩrĩ tũrakinya hau ha kũheo, no no tũkinyĩte handũ tũngĩheana. Koguo nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twakombainire maũndũ macio merĩ, ũhoro wa mahoya ma mwaka atũhoere na atũhoere nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ mwerũ, mwaka ũyũ ũngĩ tũkwambĩrĩria, na tũcoke tũmũhe our donation atwarĩre andũ acio marakuaga nĩ ng'aragu. Mũthikabu ũcio oho nĩamũkĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 22 kuma bengi ya Standard Chartered gũteithĩrĩria arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu kũgerera mũbango wa kanitha Gatoreki wa Hope for You. Tugaga atĩ kũruta ti ũtonga na nĩ ũtana nĩguo ũtũmaga tũrute, nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũhete. Koguo okorwo wĩna tũmũtu twĩrĩ no ũrute kamũtu kamwe gateithĩrĩrie mũrunaguo. Could hear about the drought situation, Kenyans dying or almost dying and for lack of food. We heeded the call. We heeded the call. And when I met the Archbishop about one month back, we saw this is the right partner we want to partner with, so that the donation that we are going to give, the money that we are going to give, will go to the most deserving cases. To us, that is very important. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya morĩtio kũhanda mĩtĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na gũcenjia kwa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ na oho gũikara magĩteithanagia matũũra-inĩ. Ngwĩciria no tũcenjie kĩni gĩkĩ kĩrĩa tũrona kũndũ kũmwe gũtirĩ na mĩtĩ, kũndũ kũmwe nĩ kũmũ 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 biũ, no tũgarũre na gũtuĩke kũndũ gũthaka na ona rĩngĩ tũcokerere mbura njega. But it's something that also for us, it goes beyond the donation. One of our key pillars of sustainability, we are planting, we've committed as a bank, we are going to plant 1 million trees. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo gũkiura na andũ magacoka mĩgũnda kũhanda, morũrũ ma ng'aragu matirĩ marathira na andũ no marathiĩ na mbere kũũrio metĩkĩre kũnyitĩrĩra arĩa mang'etheirwo nĩ ng'aragu nginya rĩrĩa kĩrĩa kĩ mũgũnda gĩgakũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.